Kĩgomano kĩa aigithia bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũhingũrwo nĩ President William Ruto marĩ na mũrunawe President wa Mozambique Daniel Chapo. Nĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe aigithia kuma ituri ciothe cia thĩ. President Ruto nĩ oete mweke ũyũ gũtarĩria ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria. At a time of global uncertainty, Kenya offers something increasingly rare: stability, predictability, openness, and world-class opportunities underpinned by both macro and microeconomic fundamentals. President Ruto nĩ anĩrĩire atĩ makĩria ma kambuni 20 cirĩ na mũbango wa kũigithia makĩria ma mirioni 350 honge-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na mĩeke ya mawĩra ĩtanyihĩire 50,000 ĩgĩtanywo gũthondekwo. That today we are unveiling more than US dollars 2.5 billion in 20 investment deals across agriculture, manufacturing, ICT, business process outsourcing, healthcare, energy, and real estate. Hamwe na honge iria igucĩrĩirie aigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi na wenji wa mahiga ma goro, kũrĩa mirioni itanyihĩire 115 iratanywo kũigithio ũrĩmi-inĩ wa igwa, mũcere na mahũa o ũndũ ũmwe na mboga. Naruo rũhonge rwa iganda rũratanywo kũigithio mirioni 77 mĩbango-inĩ ya ũthondeki wa bataraica, ũthondeki wa ngora na nguo, ũthondeki wa mĩtambo ya sola, tabarĩra cia kũruga werũ, plastic na cuba ngũrũ gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Wenji-inĩ wa mahiga ma goro, kambuni ya NGX Limited nĩ ĩkũigithia mũigana ũtanyihĩire ciringi mirioni 45 kaunti-inĩ ya Kericho. I assure you that Kenya is ready and open for business. From manufacturing to agribusiness and digital economy, the country is a cocktail of opportunities awaiting investors such as yourselves. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ 3 na itanya rĩa thirikari nĩ kũmũrĩkĩra aigithia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ũigithia bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.